Ikereka rĩa 95 rĩa monanio ma ahotania macindano ma ũtungi wa nyĩmbo thingira-inĩ wa iregi mwena wa Naikuru niho President William Ruto augĩte atĩ iheo cia ũtungi wa nyĩmbo, marebeta na mathako ma ngerekano citiagĩrĩire kũrĩra thĩ thutha wa arutwo kũrĩkia gĩthomo kĩao. We must not just watch what our children are doing here. We must have a program on how to carry it forward and how to ensure that the talent on display here progresses to the next level. The standard of this festival is extremely high. And I really want to say the productions were apt. The costume and decor was superb. And the tonality and projection was beyond my expectation. Na kuona nyingĩ cia iheo ici ciũragĩra nĩ andũ aingĩ kwaga njĩra cia gũthondeka ũmatho, President nĩ athĩte ministry ya andũ ethĩ ithondeke watho wa gũteithĩrĩria andũ arĩa me rũhonge-inĩ rũrũ kuona ũmatho wĩna kĩene. I have given Ababu Namamba and team a maximum of 2 months to make sure that the bill finds its way to Parliament, and I am happy members of Parliament are here, both at the national and at the county level, that we fast-track this bill so that we can build the right space for us to monetize this great talent. A pipeline, a conveyor belt that can now transmit and convey all these incredible talent to be part of Kenya's economic progression. Nakuru County is committed to promoting talent among our youth as a means of giving meaning to their lives. We are alive to the fact that music and performing arts is a niche that provides careers to thousands of our youth, indeed an entire value chain from production, directing, to actual performances and related industries. Ona gũtuĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo andũ aingĩ mahũndũkĩte kuonania iheo ciao, President augĩte atĩ no nginya gũkorwo na mũthingi mwega wa gũteithĩrĩria Akenya mamũkĩre mbeca nyingĩ ta ũrĩa gũkoragwo mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, akĩongerera atĩ he bata kũrũmarũmia mawatho ma ũmemerekia wa ũtungi wa hũra thoni nenda-inĩ imwe. Like we have moderation capacities of the other platforms, YouTube and Twitter. Tomorrow morning, we are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space so that we can reduce the content that is negative and leverage on the monetization that is benefiting a lot more people. Thutha ũcio, President nĩ ahumbĩte riri igongona rĩa ũheani wa taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgũthingithia kĩĩranĩro gĩa thirikari yake harĩ kũng'ethanĩra na ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.